Mothe ni mweri mugwanja ni mweri-ini wa gatano muthenya ni wa gatatu maya ni gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti ithatu na ngiambia kurora ni mariku mahetwo uritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ni ndeto ya Haiti na ni kuri muvorithi uyu wa bururi wa Kenya uria gutwikaga ati ndari onekana agirwo kuma hindi ya matharikirwo. Gatheti iro ni kiuria eroria dead or alive, uyu muoyo kana ni akuire. Ni muvorithi wa Kenya uyu akoretwo utungata-ini bururi wa Haiti kuria bururi wa Kenya utwarite afitha kugeng'ana na gengi iria ikoretwo ikiagagia andu bururi-ini ucio. Uyu ni muvorithi wacokire kwagwo kuma hindi iria gikundi giake gia borithi giatharikirwo ni mikora miruru ya guku Haiti. Thirikari ya Haiti ni yacokire kuruta ndumiriri ikiuga ati Mukenya uyu ni akuite na magicoka kumukurira makiuga ni njamba. No thirikari ya Kenya ndireheana njajithirano. Thirikari ya Kenya no kuga yugaga ati muvorithi uyu ni agitwo na igicoka igikirira family ni iraria ina kigiriko ati matire maheo aja ona afitha thirikari aria mabati gukorwo makimariria mama kireire ki no umenye kigiriko kiria nyina na family ya andu aya menakio matekuheo aja njithirano ni thirikari ya bururi wa Kenya. Macio ni marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation gatheti no roigo horo wa jobs paz ne maundu megie uchumi wa bururi economy. Na gatheti no roiga mugaru no ria gukoretwo gukirwo economy ni kuhiukite na gacoka gikiro-ini kiria twari hindi ria twetha thina wa covid. Gatheti no roiga uchumi wa gibururi na maundu megie mawira macokete thi o nginya haria twari hindi ya covid. Hindi ya covid andu othe ni moi mawira mathirite niki ni ukurikana hindu ni twakinyite handu tukahinga mawira tukahinga mikawa andu makerwo maikare micii ngari cia ukui wa muingi ikaigwo micii koguo tukiuga hindi ya covid ati mawira ni mahiukite andu ni marataukwo kiria gitari kirataukika wega ni uria muthenya wa mothi gutena mathina ta maria ma hindi ya covid gucokete thi gwatuika ati uchumi uhiukite nginya hindi ria twari kana haria twari hindi ya covid na mawira magaicoka na mugucoka gutuika macokete thi nginyagia ikiro iria twari nacio hindi ria twena thina wa covid-19. Gaka ni kaundu karatuonia afitha thirikari matikoretwo magitwira uhoro wa magatheti ya People Daily. Ino noyo ndeto iri raheo litukatathi-ini ka mbere. Ruto lies on jobs as economy bleeds. Gatheti no roiga maheni moimiru tagwa shima President William Ruto megie uchumi na mawira maya ni maheni mahithuranitio thuthuria na uyu ti uthuthuria rogo wikitwo ni thirikari yenyewe. Uyu thuthuria no wonanitie ati mawira ni kuhiuka mahiukite na magakinya gikiro kiria twari hindi iria twena thina wa covid-19 ona gutuika abitha thirikari ni makoretwo makihenania na makoiga uria maundu magirite na makoiga uria mathondekete mieke ya mawira. Maheni mangi makoretwo magitheremio ni uria uchumi wa bururi wa Kenya warahukite. No thuthuria uronania ati uchumi ni kuhiuka uhiukite na uchumi ukuhiuka kuratwika utete makiria ma ciringi trilioni 1. Gikire kiundu gia kumakania na ningukana getha gutaririe still maundu macio twore marataririo ni gatheti ya People Daily. Kenya mbiririe na gatheti ino ya The Standard niguka maundu macio ma kiuchumi baadaye. Gatheti no roiga thirikari ndiri yahe family ya muvorithi uria gutwikaga ati ndonekaga bururi-ini wa Haiti. Family yake nginyagia muthenya wa mothe ndiri yaheo anja njithirano ni thirikari. Muvorithi uyu etagwo Benedict Kaviro ari umwe wa borithi aria matumirwo maria mbere guthii Haiti na matumitwo guthii kuhurana na gengi iria ikoretwo igika maundu ma waganu na iria ciagagitie andu bururi-ini uyu. Kaviro atumitwo hamwe na borithi aria matumirwo maria mbere ya ni borithi aria matumitwo mari 400 mweri 25 mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru. Gikundi giki gia borithi aya matumitwo maria mbere ni giacokire gukinya bururi-ini ucio na kuracoka gutwika mweri uyu ungi ni gwacokire gutumwo oro gikundi giki. No Kaviro wa miaka 34 ndagacoka hamwe na aya na gatheti no roiga aya matumitwo maria mbere mweri ukite ni megwikorwo magicoka na guko mucii kana ni megũkorwo magicoka bururi-ini wa Kenya. No magicoka family ya Kaviro no inyitireire mana na ngudi ni tondu matiuika na Kaviro ni agacoka. No dalili ciothe ndironania ati acio magicoka Kaviro ndagakorwo ari umwe wao. Niki ni tondu ni gukoretwo gukirwo ati Kaviro ndoikaine kuri ari thutha wa borithi aya 400 ndagweta ambere gukinya Haiti. Kenya ni yacokire gutuma gikundi gia keri gia borithi 200 giki ni kiria giakinyite kuri Haiti Julai 15 na borithi ya muthia nao magikinya kuri Port-au-Prince mucii munene wa Haiti Januari 18 mwaka uyu. Uguo ni kuga ati Kenya ina borithi 817 bururi-ini wa Haiti na aya ni borithi aria matongoretio ni Godfrey Otunge. Ni kuri na mabũrũri mangi ona mo matumite uteithio wa kiborithi kana tuge hihi wa aria magigiteithia maundu megie wa thayu kuri Haiti. Florida wa Benin, Chad, Jamaica, Bahamas, odumana bururi wa Bangladesh. Gang ici cia Haiti
Gatheti no renga nä ngengi koragwo cirä na hinya nä ngengi koragwo na matharaita ma hinya na matharaita marå nä ngengi ciagagä bå rå ri å yå andå makagagio mä aka maingä na nä ngengi ithä te makiri ma andå kabirå agä rwo kuma hä ndä ä rä a matharä irwo magä thiä kå hatå ra borithi angä arä a kå racoka gå tuä ka atä nä kwata mahatä te må taro nä gå tuä kaga atä ngengi ici nä cienjete mä taro na cienjete mä taro nä getha wa maå ndå maya mao gä tirä macoke gå tuä ka nä magä igeca koguo ngari ä mwe ya borithi nä kwata yahatä te nä kå gwa yagwä te må taro å cio aya magwa må taro nä macokire gwitia uteithio gukirekio ngari igiri cia KJS nigetha ikamahatũre ngari imwe nĩ yacokire gũthũka no ngari neno nĩyo kabirwari ngari ĩno nĩ yacokire gũthiĩ nigetha ĩkahatũre arĩa mahatĩte no ngari ĩno nayo nĩ yacokire kũgwa mũtaro na yagwa mũtaro o nayo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yahata haha nĩho borithi mehithĩte metereire arĩa mokaga kũheana ũteithio na kũratuĩka aya mathiĩte kũheana ũteithio nĩ macokire gũtharĩkĩrwo na gũgacoka kũmenyeka atĩ mĩkono ĩno ya matharĩkĩire na njĩra nene mũno na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũkĩrwo atĩ kabirũ nĩ agwo na akĩagwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndeto nĩ ciugaga atĩ gengi ĩno ĩtagwo Savien atĩ nĩyo yatharĩkĩire gĩkundi gĩkĩ kabirwari na kabirũ kwarĩ mweri 26 mweri wa gatatũ ndarĩ onekana kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ngathĩti ĩno raiga ndĩrĩera famĩlĩ ũndũ famĩlĩ ĩtũire na kĩeha na maithori maingĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo makĩrwo wĩ na njĩra nĩ abithaa gĩ thirikari no kĩrĩa gĩthĩna mũno nĩ atĩ thirikari ya ituĩka ya bũrũri wa Haiti yo nĩ yarutire ndũmĩrĩri na ĩkiuga atĩ kabirũ nĩ oragirwo na makiuga kana ĩno nĩ ndũmĩrĩri marutĩte mweri 28 mweri-inĩ wa gatatũ mbica ingĩ nacio nĩ ciacokire kumĩra na igĩkorwo igĩthiũrũrũka mũno nenda-inĩ nĩ mbica cionanagia mũborithi mũrage na mwĩrĩ wanyitĩtwo nĩ mĩkora ĩyo ndagweta ĩtagwo ya Savien kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na ona thirikari ya Haiti ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩno ya kuga kabirũ atĩ nĩ kũragwo oragirwo tharĩko-inĩ ĩyo thirikari ya Kenya yo tũire ĩkĩrĩte na ũrĩa yugaga nĩ atĩ kabirũ we ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maruta ndũmĩrĩri ĩngĩ o gũtiga kuga atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ na magĩcoka magekĩra nĩkĩo famĩlĩ ĩno ĩkoretwo na kĩeha nĩkĩo famĩlĩ ĩno ĩna maitho maiyũire maithori nyina wa kabirũ ndangĩhona ngoro rĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire kĩigĩtwo oro ũguo ta mũhohio ndaramenya nĩ nakũ ũyũ nĩ mũciari ũrona mbica cia nenda agathoma riboti cia thirikari ya ituĩka ya Haiti ĩno nĩ riboti ĩroiga atĩ mwana wake nĩ akuire no gũkũ Kenya thirikari gũtirĩ ũndũ ĩramwĩra na rĩu ona thirikari kũratuĩka nĩ yamakirĩire thirikari ndĩrĩ yamarĩria nyina wa kabirũ ĩtagwo Jacinta Wanjirũ ngathĩti ĩno ĩroiga ona kũrĩa ndahotaga gũkoma mũtumia wa kabirũ ĩtagwo Maria Watima na mwana wao wa mĩaka 17 aya nĩ andũ angĩ mena mathĩna meciria matirĩ mahona ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ mamenya ũrĩa gũikaire famĩlĩ ĩno nĩ tũire ĩthaithĩte thirikari nĩgetha thirikari ĩmahe anja na nĩ makoretwo magĩthaitha thirikari makamera tũhe ndeto na angĩkorwo nĩ ndeto nditũ no bata mũtũhe ndeto ciama na makoiga atĩ matirĩ maheo ndeto nĩ gũkirĩrwo makirĩirwo na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuongerera kĩeha kĩao ona ũrĩa merĩtwo nĩ thirikari atĩ nĩ mekũheo counseling hĩndĩ ĩrĩa abithaa gĩ thirikari mathiĩte korwo nĩ mamerĩte nĩ mekũmateithĩrĩria na maũndũ ma counseling kũratuĩka ona maũndũ macio nĩ maroneka marĩ ma maheni macokire gũtiganĩrio oro ũguo maroiga kuma mweri 24 mweri wa kana matirĩ marĩrio nĩ mũndũ orona ũmwe wa gĩthirikari hĩndĩ ĩyo April 24 mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Kikuyu aya nĩ andũ a kũrĩa Kikuyu hĩndĩ ĩyo mũnene wa borithi kũrĩa Kikuyu atĩ nĩ athiĩte mahoya marĩa famĩlĩ ĩno yaharĩrĩirie no kuma hau gũtirĩ mũndũ kana abitha ũngĩ wa gĩthirikari wanacoka kũmarĩria famĩlĩ ĩroiga atĩ ona rĩmwe nĩ makoretwo makĩgeria kũhũra thimũ nĩgetha mone kana nĩ megũkĩheo anja no makoiga ona rĩmwe thimũ ciao nĩ iraga kuoywo na hĩndĩ ĩrĩa cioywo atĩ makaheo maũndũ marona ti maũndũ mama nĩ maũndũ mahana ma maheni ngathĩti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria mission ĩno ya Haiti nĩ mission ĩkoretwo na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na nginya nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ matharaita marĩa borithi ya Haiti marahũthĩra kana aya me Haiti marahũthĩra ti matharaita maiganu mamwe nĩ matharaita matakinyanĩire na ngari ta iria makoretwo makĩhũthĩra cia mbara nĩ ngari ciorotetwo gwacoka gũtuĩka nĩ ithũkaga na ngari ici atĩ ona itikinyanĩire nĩ gũkoretwo na riboti cia nginya ũcerithĩrio wa mĩcara na aya nĩ borithi arĩa me ũtungata-inĩ nĩ kũratuĩkaga atĩ nĩ macerithagĩrio mĩcara yao nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wao wa Haiti na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte abithaa amwe a borithi arĩa makoretwo magĩtungata Haiti maikie mĩkana makoiga no matige wĩra ũyũ na njĩra ya kũresign kabirũ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩwe mũborithi wa kerĩ gwĩkora thĩna-inĩ Haiti wa mbere yarĩ Samuel Kaituai wa kũrĩa Kajiado nake nĩ kũragwo oragĩirwo mission ĩno ya Haiti ũyũ nake arathirwo rũgongo rwa Port-au-Prince hĩndĩ ya operation na agĩcoka gũkua akuire agĩkinya thibitarĩ o toguo ndoiga korwo nĩ kũrĩa Kajiado na aciari ake nĩmanoiga ũyũ nowe warĩ mwana wa ũrĩa marorete igũrũ na mũtumia wa Kaituai nake no kĩgirĩko nĩ mũtumia mwĩthĩ na aratigirwo wa ndigwa arĩ o mũnyinyi na aracoka gũtigwo na ciana inya ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ maya makĩeha kĩrĩa kĩna famĩlĩ ya mũborithi ũyũ rero ndoĩkaine kũrĩa arĩ na mũno makĩria
family na kihani undu wa gutiganirio ni thirikari ati thirikari ndimarageria no gukira yakirire ngithi na mbere na maria me gatheti-ini no ya The Standard. Leo ngwataniro ya ODM na kiama kia UDA gatheti no iganigite na mathina na kwina ngucanio nyingi muno no ngucanio cirathie na mbere haria thi ni irageria kuhithiririo muno no ici ni ngucanio irathie na mbere na kuhiriria oro muthenya andu amwe me thirikari ni tayari ni mambiririe kunuguna na makoiga ati andu amwe kiama kia ODM ati ni makoretwo magika ciiko cia kwagira President William Ruto gitio oho andu amwe President William Ruto ni maroiga ati atongoria kiama kia ODM ni mambiririe kwenda kunyita President migwate iretagwo blackmailing ati marenda kunyita President migwate na no marenda kumuthina na leo makabireria kuga Raila Odinga ati ndarakania aru na Keta James Orengo na Anyang' Nyong'o gukorwo makiaria miario ironekana ya gukirira thirikari ino ya mugayano ni broad based thirikari ino ya mugayano maraiga ni rokirirwo ni andu a Raila Odinga na Raila Odinga agakorwo akirite hindi iria aru nake mathiite na mbere na gwikia miario miriru ungi ukoretwe na miario ya kurakaria thirikari ni mundu munene kiama-ini kia ODM tonu secretary general etagwo Edwin Sifuna Samson Cheragai ni aroiga ati no nginya Sifuna Orengo mena Nyong'o mahe thirikari ya mugayano gitio na koiga riu nake Raila ni abati gukorwo akioya ikinya ria gukiria mbuto yake iria iraria miario ira ironeka ndiagiriire waigwa miario tona ya Cheragai ukamenya riko ni riambiriirie kuhiuha riu ni maundu mambiriirie kuoneka ni mambiriirie kwiyumiria muingi-ini mwena uyu ungi mundu ta Boni Halwale uria nake wonanitie ndariganira vio thirikari-ini ino ya mugayano nake ni aroiga ati giciko kia Western gitiari na itemi na uthondeki wa muungano uyu wa githirikari uria mathondeki na kiama kia ODM maraiga ithu tutiariho korwari aroiga ati ona thirikari ino ya mugayano igiuka guthondekwo wene mena Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ati gutiri na umwe wao werirwo ndu na gutiri uri wacoka kumenyithio kana matiamenyithirio no kuigwa maiguire ati maundu maya ni makinyanira riu Halwale anoiga ni megukorwo makina andu amwe wa Western Oma na Oma ni ati Western yo ndiri thiini wa thirikari kana ndiri thiini wa girimiti ya uhoro uyu wa ugayania wa githirikari Halwale no atharikire Raila Odinga nake Raila Odinga ni muhahatiria na akamwira atige kuhahatiria agithia na mbere na gwitua ati thirikari-ini na ningi ari omwena wa mungethaniro-ini arero no nginya ucagure kimwe ndungikorwo wi thiini wa thirikari na ningi ugetua ati wi thiini wa mungethaniro Raila nake ari o thirikari-ini ni akoretwo agitheca mibango imwe ya githirikari gaka no kaundu kanagithia andu aria me thirikari-ini toro riria ni akoretwo akiaria miario ironeka kari ya gukirira maundu mamwe ma githirikari ta mubango wa nyumba cia raithi wa president gaka ni kaundu Raila okiriire no okirire mubango wa thoko na Raila agiukirira mibango ino akoiga president ndari na wira wa gukorwo agiaka thoko ona akoiga wira wa gwaka manyumba ucio ti wira wa thirikari nene ni wira ubati gukorwo ukirutwo ni county government ODM ohono ira karetio ni uhoro wa kigina gia barabara kigina giki gia barabara ni kiria president alegete nakio na president akoiga ati kigina giki kibati gukorwo gikira matone thirikari nene no ODM makoneka matiganire na ndeto ino yothe iro niyo ndeto yatumite Anyang' Nyong'o akorwo akiaria na miario ya ururu na akoiga President William Ruto ni thu ya devolution no muno kiria kironania gwithina na kiria kironania kwina mwakirathi na mbere na gwithegea ni miario na aritio ni Gladys Wanga no muikariri gitu wa kiama kia ODM Wanga ni aregete ati Nyanza ni gicigo kia ODM na matigwetikiria mundu oro no mwe guthie kumagira gitio na njira ya guthie kugweta kiama kia UDA aroigete guthie kugweta kiama kia UDA mwena wa Nyanza gaka ni kaundu ga kumaikia ciara maniuro na maitho na aroiga ati angikorwo kiama kia UDA ni kirenda kumonia ati no king'eng'ane nao makoiga meta yari aroigete bring it on angikorwo ni mureciria mohota gukorwo mugitwagagia angikorwo ni mureciria no tung'ethanire akoiga okai ne tukung'ethana na inyuria kwagirire president we ni akoretwo akigeria muno kuonithia andu bata wa thirikari ya mugayano na hindi ciothe ni akoretwo agithie na kuoya mweke gutetera ngwataniro yake na Raila Odinga akigeria kuga ati no ni ngwataniro makite ni undu wa kurumbuya mabataro ma kivururi no na kuri oguo gatheti ino raiga mathina no marathie na mbere na gwethegea na thi ni gukinyete handu nginya rugukambia kugia na nganja cia kana unyitaniri uyu wake makia ODM na UDA kana hihi ni undu guthie na mbere kana gaka ni kaundu ge guthie na mbere na gwethegea nginya hakinya handu uigua no yugicoka gutuika ni waharagana ciama ici cieri ciakiranire agreement ya point 10 ya unyitaniri no mathina maya ni mathiete na mbere na kuyumba na mathina maya makoneka makineneha atongoria riu ni mathiete na mbere na kuingiha aria mekia manekia ODM aria maraiga ati ngwataniro no ti njega na kiama kiao ni kuria maroiga ati ngwataniro yo ni kiama kia ODM yukite kuria Caleb Amisi
Akiaria Friends Church kuria Vokoli Vihiga ni alerete kiama kia ODM kiume gwatariro-ini na kiama kia UDA na koigana githungu we are supporting the wrong government ati maranyita mbaru thirikari ire tagereire oririkane uyu ni MP wa kiama kia ODM wa kuria mwena wa Saboti Amis ni anoigete ati Raila ni kuhenio henirio na ati ahenirio ni andu amwe eedi makiaga kumwira maundu ma uma mbere ya kuingira thirikari neno ya mugayano na koigana Raila kuingira thirikari ni giki ni kiundu githukitie mieke yake ya gukana twika president wa wa Kenya Amisio ho nero igati ODM ne konini urani no ne president Ruto o kahora ne rani no o igicoga gio kiragwate ethini wa thirikari ino ya mugayano ona Amis ne roigite gutire oguni icigo cia mungethaniro cionete ni undu wa gukorwo thirikari ino ya mugayano na koiga andu aria monete oguni no aria me hakuhi muno na Raila Odinga roigite aruna a hakuhi Raila Odinga no magunekete roigite o matire maguneka no ndo ukone maigirete thirikari ino ya mugayano wagagu thirikari ino ni ukoretwo ho na kuracoka gutwika ati uyu ni undu weheririo ni kuragwo kwa MP wa Kasipul wetagwo Ngondo Were gikire kiundu kinatumite Milio Thiambo na Gladys Wanga moige ati ona no muime uiguano-ini wa thirikari Wanga koiga ati agreement yao ndiari yao ria andu amwe aria mamkoragwo mari amwe na wao magicoka gutwika ati ni morago igite agreement yao ndiari ya kunyita mbaru maundu ma njuragano no bara icigithie na mbere ona ODM kuratwika ona yo no ithiete na na kugia bara cia thini kogo ODM ina bara na andu amwe makoneka mena bara cia nja na kiama kia UDA no kiama kia ODM ona kio no kinathie na mbere na kuhiriria bara cia thini Oburu Odinga muru wa nyina Raila weekend irathirire ni aroigite Orengo araria miario arahananitie na matahiko na koiga Orengo agikona gutahaika aratahika oime atahikire nja na atahikire kuraya Oburu Gatheti no roiga ni umwe wa aria mararia wega thini wa thirikari ino ya mugayano ni tondu wa maundu maingi maria makoretwo magithie na mbere mwena-ini wake na ni kio roiga miario ya Orengo ni ta matahiko maria maramairia ngoro hindi iria mararia ni kio rera Orengo aiko ni gutahika uratahika ume utahikire kuraya tia gutahika wi thini macio na maundu mangi maingi ni maundu me gatheti-ini ya The Standard gioka tumulike maria me gatheti-ini ya Daily Nation tugathiore mutambo ni turacokereria Omega mabati umuzaidi Omega mabati umuzaidi Omega mabati Domuzaidi igoro guthakarani ugemu wa Omega mabati Domuzaidi mafati mokete na maragi mwanya mwanya makuguciriria a colorful skyline with Omega mabati Domuzaidi uthaka uyu ugakorwo uri thiini wa Omega box profile Omega corrugated Omega Roman tile na Omega versatile etia oda yaku kuhitukira 0715 33 44 44 Bolichea oi ugenda guikara mwaka mugima uiga mbeca ukagura thimu wa thirai kana uheo thimu iyo uri hayo kahora ukimihũthĩra mwaka ucio mugima engera ndiheo kahora kahora nie atigethie mukuruga kuoni horo ucio Muikari wa Murang'a kuria kurigicĩirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemanie na team Kwega Nkara Gathaiya Dennis aka Board Chair na Sekjen Ngoni wa Thoita emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a ni gatatu gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a tumagaretio ni Safaricom Haya satana shoka gatheti nene gukoretwo ndagweta ngoiga bengi ya NCBA ni mucie wa asset financing we muhuri wa biashara ni njui no wende kugura macini cia guguteithĩrĩria kuruta wira waku na no wende gukigura ngari nigetha customers aku akimatwaragira kiria wendagia na njira ya raithi no ko wina hardware no wende kumatwaragira thimiti na ni ngari ugikombora igira kuria kwa NCBA unengerwo mbeca ugure ngari o wira waku huthe no muna makerio ririkana hindi ya waigura account kuria kwa NCBA urakenera account ina no monthly fees ni vinashara na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting na oho nĩmeheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery na oho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathie na mbere Macerere campus ya Nairobi Moi Avenue Princely House na oho no hure thimu 0722 825 825 kameme kayukamo igi tugithathaũra magatheti
Neda shokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nyitĩte na guoko nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na tũkĩrora rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Economy ya bũrũri wa Kenya nathondekire mawĩra manyinyi mũno ũndũ kũratuĩka no ringithanĩrio na mathĩna marĩa twarĩ namo hĩndĩ ya COVID-19. Na njĩra nguhĩ mawĩra nĩ kũhiũka mahiũkĩte magakinya gĩkĩro kĩrĩa twarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthĩna gĩa COVID-19. Thaa icio gũtũtirĩ na COVID, no ngathĩti-inĩ roiga mawĩra tũhana ũrĩa twahanaga mahinda-inĩ ma COVID, mawĩra nĩ kũnyiha manyihĩte, mawĩra nĩ kũhiũka mahiũkĩte. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ abithaa gĩthirikari arĩa makoretwo makiuga uchumi nĩ mwega, atĩ ũrĩa mathondekete mawĩra, andũ aya makoretwo makĩaria mĩario ya maheni. Maya nĩ maũndũ monanĩtio nĩ ũthuthuria mwerũ. No ũyũ ti ũthuthuria oro ũguo, ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari, rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics. Oho riboti nĩ ĩroiga atĩ economy ĩhiũkĩte na ĩgacoka kũratuĩka atĩ ĩkagwa mũno na gĩkĩro gĩa ĩkoima 5.7% ĩgakinya gĩkĩro gĩa 4.7%. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nao no megũthiĩ na mbere na gũkaya, nĩ andũ makoretwo magĩkaya, no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũroneka makaya maya no megũthiĩ na mbere, tondũ ikĩro cia mĩcara nĩ ironeka no kũgwa iragwa na no igũthiĩ na mbere na kũgwa, na nĩ kũroneka kĩrĩa mũthũkũmi arainũkia nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũkundera, no kĩrathiĩ na mbere na kũhiũka, na gũtirĩ na dalili atĩ maũndũ maya nĩ megũcenjia. Kĩrĩa we winũkagia wĩ mũthũkũmi no gĩgũthiĩ na mbere na gũkundera. Riboti ĩno ĩroiga atĩ mwaka mũhĩtũku economy ya Kenya yathondekire mawĩra 782,000 na hakuhĩ mothe marĩ mawĩra ma jua kali. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania wega atĩ corporate Kenya no ĩthiĩte na mbere na mathĩna, no ĩthiĩte na mbere na gũcoerera, no nĩ kuuga makĩria ma andũ arĩa maroima universities na arĩa maroima colleges hihi no makĩandĩkire mawĩra ma jua kali. Gũtirĩ mawĩra mangĩona mawĩra marĩa metagwo formal. Mawĩra formal marĩa marathondekirwo nĩ economy mwaka mũhĩtũku nĩ mawĩra 75,000 peke yake. O rĩngĩ ici nĩ ikĩro irĩ thĩ ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna wa COVID-19. Hĩndĩ ya COVID-19 mũndũ wothe nĩ amenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩna, nĩkĩĩ mawĩra na nĩkĩĩ economy yathiĩ na mbere na kũhiũka. Kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrehe thĩna nĩ cost of credit, kana ngombo cia bengi gũkorwo irĩ na goro mũno. Na ngombo igĩte goro mũno nĩ tondũ hĩndĩ ciothe thirikari ĩrahanyũka gũkomba mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũcindana gũkomba mbeca na thirikari bengi-inĩ, bengi onaga kaba ĩkombere mbeca, na nĩkĩo iganda nyingĩ ahũri a biacara aingĩ matarĩ na mbeca cia gwĩtwarithia na mbere. Iganda nyingĩ nacio igathiĩ na mbere na gũcoerera, na nĩkĩo ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ iganda nyingĩ nĩ andũ irabuta mawĩra, na iganda nacio ibutĩte andũ mawĩra nĩ gũkorwo ona ikĩro cia wendia wa indo iria marathondeka nĩ icokete thĩ mũno. Ikanda ici cia kunderia baita o hĩndĩ ĩrĩa thogora wa ũhũri wa biacara naguo wĩ igũrũ, tondũ thogora wa ũhũri wa biacara wĩ igũrũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Iganda icio igakora no inyihirie ngarama ya ũrutĩre wa wĩra, na kaũndũ kamwe mangĩka tondũ matirega kũrĩha magoti, kaũndũ karĩa kahũthũ mareka nĩ kũbuta andũ mawĩra. Gũkinyĩte handũ nginya iganda imwe nĩ irabuta wĩra andũ arĩa metagwo casual, andũ a kũruta wĩra wa kĩmũthenya, ona andũ nĩ mambĩrĩirie kũbutwo mawĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Andũ nao gũti atĩ nĩ indo mararega kũgũra iria irathondekwo nĩ iganda. Ngathĩti ĩno ũraiga nĩ mbeca gũtarĩ, andũ matirĩ na mbeca. Tũkinyĩte harĩa kũratuĩka mũthũkũmi o toguo ndoiga arainũkia kĩndũ gĩkunderete, no mũno kĩrĩa mũthũkũmi arainũkia kana kĩrĩa arathũkũma gĩkunderetio nĩ magoti, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mũthũkũmi nĩ aratinio magoti maingĩ na maraihuta mũkwa wangũ. Mbeca ciake cia kundera nĩho aracoka kũnyihanyihia ũgũrania wa indo, rĩu ndaragũrania maindo. Hĩndĩ na maũndũ maritũha mũndũ akoragwo akĩgũra indo iria irĩ cia bata, indo iria cionekaga itarĩ cia bata mũno, indo icio mũndũ agatiga kũgũra. Mathĩna moka mũndũ atigaga kũgũra indo icio ingĩ ciothe, akagũra irio iria ciĩtagwo cia bata, ti irio cia mĩrĩo, akagũra irio tu o cia kũmũnyitĩra na kũmũtũria muoyo. Mũthũkũmi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ongereirwo magoti ma NSSF nĩ mongereirwo, agacoka kagathekerwo magoti merũ ta maya metagwo ma SHA na SHIF na maũndũ megiĩ magoti ma nyũmba, maũndũ macio mothe. Mũngano wa andĩkania mawĩra FKE nĩ ũrendaga kũgweta maũndũ maya mothe hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mambura ma Labour Day, no kũracoka kũmenyeka maũndũ maya nĩmo marenda kũgweta, maragirio kwaria, gũtirĩ mũndũ waririe handũ ha mũngano wa andĩkania wĩra. FKE yendaga kuga maũndũ marĩa mangĩkwo kũgitĩra mũthũkũmi na mũno ningĩ kũgitĩra ene iganda arĩa nĩo mandĩkanaga mawĩra, no tũrĩ hau. Ngathĩti ĩno ĩrauga kwĩna kĩriga kĩnene mũno, na kĩriga nĩ gĩkĩ: meha mawĩra 250,000 marĩa President William Ruto atũirwo igaga atĩ nĩ mathondeketwo nĩ mũbango wake wa nyũmba cia raithi. Hĩndĩ ciothe President nĩ akoragwo akiuga atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi nĩ ũthondekete mawĩra, no mawĩra maya methwo no ririkane marethagwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwa ndari bũrũri-inĩ, mawĩra maya matironeka. Hĩndĩ ya Labour Day President nĩ oigire atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi ũrehete mawĩra 250,000. Mweri wa December President oigĩte atĩ mũbango ũyũ wa nyũmba cia raithi
urehete mawira 200,000 no hindi ari badeni gwacokire kuga ati ni 250 no mawira maya metho ni maraga ona muno giki ni kiundu kiria kimugaru sector ya miako ti mawira radikana sector no ya miako kuratwika ni mawira makunderete andu ni kufutwo marafutwo mawira gatheti no rega company private cia miako ati ni ifutete andu 2,900 na sector eno nayo gukoneka handu ha gukura sector eno ni kuhiukite na hiukite na gikiro gia 0.7%. Andu ni malemetwo ni miako ndirathie na mbere ni undu wa indo cia miako kugia goro ni kuratwika mwaka muthiru indo cia kuhuthirwo mwako-ini ciothe ni guthie ciathire iguru na igithie iguru na gikiro gia 2.8%. Uhuthiri wa thimiti ni undu wa goro kuratwika ni kuhiukite na gikiro gia 7.2%. Waigwa thimiti ndurahuthika ni kuga andu matiraka na andu matiraka tondu to thimiti ina goro ginya cuma na indo ingi ciothe cia miako ni igite goro andu magatiga miako ona bengi nacio ni irekira ndeto eno mikonde bengi ni iroiga ati ni nyihitie mbeca iria ikombagira sector ya miako kogwa andu na matiragira mbeca bengi ni undu wa miako ni kurugamite na thimiti ni kio tarahuthika cuma itirahuthika maundu macio mothe magacoka kurehe kiriga president akoretwo akiuga ati maundu make ma miako eno ya raithi ya githirikari ati marehete mawira 250 mawira macio marethirwo maraga ngirikia na gatheti rucini ruru Rĩu cibu arĩa marĩ na hinya mũno nĩ macokete tondũ rĩu gĩkothi gĩa cibu gĩa borithi gĩkothi gĩa borithi a cibu nĩ kĩrĩkĩtie kũrugũrio gatheti ĩno rĩga commandant wa gĩkothi gĩkĩ gĩa borithi a cibu aretwo Charles Mutuma Mutuma arĩhũraga riboti ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ inspector general wa borithi mwaka wa 2018 nĩguo cibu matunyirwo mahinya nĩguo matunyirwo borithi no rĩu nĩ macokeirio borithi thutha wa mogarũrũku merũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ya President William Ruto na kũratuĩka atĩ gĩkĩ gĩkothi gĩa borithi arĩa makoragwo merungu rwa cibu borithi aria mbere gwatuikaga ati mahuthagirwo ni macibu giki ni gikothi giguko na abitha matanyihire 19,000 borithi ya macibu nio metagwo borithi a matura na ritwa riri ria borithi no metagwo AP ritwa ri no ri gucoka macio na mangi maingi ni maundu me gatheti-ini rucini ruru thirikari ya Murang'a ni iramwitira kigo